A very good morning, how are you? Mimi niko mzuri nashukuru Mungu. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. Mathaa maya ni ukunjira kuria we uracajamukira kwetokera 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, good morning, good morning. Our diaspora fans, how are you? A very good morning. Idhari ya bere netokunywa kindu gigwitwo chai. Idhari ya kere kuringana na uria ndona mukiandika ati nginya dress code inasemekana ni ya kuteremuka nayo, kuanguka nayo. Muthenya wa mageca muthe tukuigwa mageca ma muthikiriria mamukinyitie ku. Yes. Ni undu wa to 1 2 3 gugikia rucine ruo muthi. Na Ngai agatigwo Ngai tutwarane uguo nginyarire ciri handa tha 8 kou nikuo gwitagwo gucanjamuka nie jetagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, baby T. A very good morning. Are you still having jet lags? No. You should. Why for? Because the jet lag, yesterday we were having you as a female toppest presenter of the year. That one should still give you jet lags. Oh, yes. We have it. You know, we shared the jet lag. Yes. With the winner who is our listener. We all have jet lags. We all have jet lag. Yes. And that jet lag has read to the guest who was supposed to be here to have us. Which is still fine. So he has a jet lag and he is dragging behind. So we want to hear our winner. Yes. Award winner. Yes. Our Dr. Wajiko. Yes. Today is not Dr. Wajiko. Yeah. Dr. Magesha. Dr. Magesha. Kondo guku kwina ngoma ni mundu rekirire saini guku. Wow. The signature. Wow. Wow. Haya. Gwesiria matirari busy. Leo Dr. Magesha ni agutwita twire atiriri kuikaire ate kuhiana atia na maundu magakorwo me very good and very nice. Karibu sana. Good to see you. You're looking very beautiful. Thank. Yeah, I love this top. Oh, thank. Uguo ina kaneti uguo. Yeah. It's breathable. Yeah, shitagwo breathable. Nera breathing. So you can see you. You're looking very nice. Na ni otaguo muthikiriria uga. Ona ndona waingira uguo. Tatura machi mefuto haria thi. Ndamenya muthakirie gwiciria Magesha. I was not on the wrong. Ne muthikiriria witu. Good morning. No tukuigwa kana ena igesha. A very good morning and good to see you. Good to see you too, baby T. Ni ndi mwega. Ndiracokiria Ngai ngatho tondu twi muoyo. Amen. Muthikiriria ndakire haha tuigue na kiaraire atia. Yes. Atwaririe kuhetukira guku ng'enda-ini. Yes. Atwaririe ko 20014. Atwaririe silent listener, diaspora fans, mathaa mana makuigwa nesa. Karibu sana. Wajiko, good morning. Good morning. Good to see you looking good for Magesha, for yourself. His memo is not read. Juijaona kwa TV. Wirudie next. Vibaya sana. Tafadhali. Atutaongea. Unajua hata nilimwambia venye nilimkuta. Hii koti ya juu anakaa driver wa Safu. Safari Rari. Ndio. Anakaa nice sana. Sawa. Inatea sasa itatutea sisi wamemerekia. As always. As always. Karibu sana. How are you? I'm very well, thank you. How are you? Very good. Uko tayari kwa show? Very ready. Tuharoroke uguo nginya tha 8. Wena igesha kana twambe turehe biru? Nego muhe Magesha tha 5. Wena igesha? Ndina mo. Ni ndina igesha. Ria Dr. Magesha uyu koragwo guku ng'enda-ini cia FB. Hena mutumia uretwo Shiko Kimani. Araiga ndige kunywa bayo ni rahururukia. Ni ndirenda ekire mbica yake twambe tuone shape yake. Pamoja. Ndina igesha. Ikira how sweet. Okato kuone. Toka baby tukuone. To example yone da baby. Tuna mukana neta ya mbare. Tekera baby. Tuonyeshe funzo. Tuonyeshe. Health advisor. Okorora oikoroka wona comments. Oigwa mundu iga kiundu ukahingura. Ugaikoroka ukoga anwanga ya ira. No agara swiki. No agara stia. Loto. Na sio loto. Tufanye pay bill. Togwekera maito itangi.
na ku advice Diga moka ga muna matagi mau maroto. Loto ni loto na sio baby. Ayagagetigwa Ngai. Kanyagatigwa rio Ngai. Karibuni. Asante. Todi kundira getara cia kumagara inyu mubangite atia. Kumagaria. Gutiga gutiga thutha. Woi, next week Mother's Day. Asa Kanyambu ni endire jino no gukiuga atiriri. Tago kiaria ai. Roto ni roto, ndo ikara roto ujio horo wa roto. Umeshinda roto. Huteisio. Anita ilana. Ate mubangite atia no muthi. Woi, mothe tugwetera ire riri. Kai ne thiko twatige ruthiku ithano thie Ngai. Wajoroge. Akane kwikira igoti. Nĩndĩraigua nani tũrarĩ batara ma icio kiri nĩndona ndaiga we tareke ngire ndikerwo nĩndĩracinũra mũndũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Reke ndĩrĩkĩra ndaigua rĩ. Nĩraigua ndarigwo no ũcio kumbe nĩ niĩ. nguo ciendaga rĩrĩ Rekũthiĩ gwa Fei wa waxing. Ũgĩthiaga rĩ ũhoro ndũrĩ hau Mr. Soft Wateriri fabric softener. Ngacirinda harĩa ũguo ngĩanĩka. Kĩmĩciumaga na mũciĩ. Oi mathengi. Kĩmĩciumaga na mũciĩ. Ciuma na mũciĩ nĩguo mũndũ ũrauga atĩ ikoragwo ciĩ studio account. Ikoragwo ciĩ studio account cia atumia arĩa makoragwo magĩciria nĩ twa mababua athuri arĩa maandimaraga. Twamamenyire. No nĩmamenye atĩrĩrĩ. Akwaka ninaota na kalaiko ni tunasikia kama ni yeye nitamtukana na Sudo. Umekona vibaya. Hata wewe ni Loto. Ingia na account yako. Original. Takutumia Sudo. Mundu kwa mundu. Mundu kwa mundu. Tuonane huku mundu kwa mundu. Tuma ha favor ya Ngai ha Esther Soft. Matonyo lidura no gekira ga stage ya ciringi 20. Ati horo cura kuonia ona ũgĩkorwo smart nĩ ũrabatara sachet ya 20 shillings. Cigagĩtararĩka wega. Wathiĩ nduka-inĩ gũra sachet matonyo ta marĩa ma Mheshimiwa Maina warĩ Muru. Akoragwo rĩu akaera Njeri wake sachet harĩa thĩndĩgua harĩa Quickmart ya 20 bob. Maũndũ magakorwo very good and very nice. Tũtirakĩenda gũkĩhũna. No nginya tũkarĩa tũkoma pa. Wĩna ũmũhũnu ndũkoragwo wĩna stress. Aca. Na ndũkoragwo wĩna thĩna na maica mene. Ona rugarĩ umaga na nda reke ngwĩre. Wĩkũhũna ndũmakagio nĩ maũndũ maingĩ. Ũkoma ta mbũmbũĩ. Ndũkona maũndũ. Mabaza itũ nĩmakoragwo manyuĩte bangi rũcinĩ na matikanere mũndũ tondũ nĩmakũnyitwo maroiga kanyaga bado anapumua. Mendete wo. Mendete bara. Makwamire kũrĩa kwa Roto. Mayanete Murkomen. Rĩu rĩ ngima nĩtũmepa mũthikĩrĩria wa Mine tondũ nĩ ngwendete mũno. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Spencer. Ta ngima ya Spencer. Ĩna nyama. Ngima ĩrakũhũnia. Ĩgagũcanjamũra. Ĩna cama. Raithi kũruga. Kaĩ mwendaga atĩa? Wendaga atĩa? Wona wathiĩ nduka-inĩ ĩtia ngima ya Spencer. Nake mũndũ wakwa wa boda. Ndĩrahĩtũkire harĩa gĩthogoro harĩa hawa mwathani maranjĩra we nĩ ũtũtetagĩra mũno we bebeti. No rĩu thikũ ici nĩ ũratũhũra. Ndĩramũria ndĩramũhũra atĩa. Nĩ ũrĩhĩtwo tũhũre ira. Atĩa? Ũngiuga atĩa ithuĩ nĩ tũracina anduthi na ti ithuothe na ũmenye andũ a ngari ũrĩa matũiraga meni. Na mera ĩhĩ. Andũ a ngari nĩ njũĩ nĩ marĩ marau. Nginya ũgatiri nacio. Nĩndĩ moĩ nĩ nyonete kĩnyita ngona ũmba ona njake ũrĩa marateng'eria ngari. No na inyuĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo police station. Mũndũ eka mũtino na mũtino ndũrĩ njamba tũkaingĩra police station tũgatataua rĩu tũkandiraga na andũ acio mekũndũ kũrĩkũ mekũu borithi magawa insurance nĩ iratunyenya ndĩramera rĩu Shell ndĩramunyenya nĩkĩmũrehete oiro ya Shell Advance Kayeru atĩ nduthi yakwa ndĩrahiũha ndũratinda ngara ũgatinda na pressure atĩ the whole day Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Ian watinda ngara rĩu watũmwo oine nĩ baby top
itumbire ya mwana urathi ubukiire ngiriri faini ugathi wingirite ngari ati ni ma stress huthira uiro uria wagirire mechanic wacha kutupanisha huyu mtu wangu wa boda wacha atumie oil shell advance haunega kayeru kimoko nywa fanta andu a nyumba matunyotete tenda kumuthaitha ni ndona umuthi ti kwega tunengera kiria kironeka tarehe ndi muthaithe tatuhe soda wa fanta kana tobe tuhuthire maguta ma gukama athikiririe murenda ku tabe tunywe soda tucoke tukame nyambe ndi mukame tuhe soda wage tukama tunywete ki tororari no ndirenda kumuharagia ri aru twari ngimona negekinyi tororari no mujikaga hiera ri ndiramutwara gwa sawa milking watuingiria njoku haya ndiramukama na baraithi watuingiria ndiramukama na sawa milking gitomote ni githunguri Friday yes muthenya ucio ni tugakorwo tukimenya maingi megie sawa milking jerry ng'ombe yaku igatiga kuhitha iria kwanza kure gwitu Nyandarua turia kami muno na iria maundu matiganite na nui ni turari mariu ikarega iria haria ni undu wa 1 2 3 rorohia kana uhorahorie nyondo yo ya ng'ombe na sawa milking jerry ndiracokereria na fanta thutha wa komba kunywa cai mundu ndagatwire undu turamba kunywa tabe tunywe saizo ka tunywe fanta Victoria cai kiregere turaga no igatukanire nda riu magiukire tukiugete ai Jehova ira ka kwira ndire toro kietha cai ni ndenda nginya ngathiti ndenda nginya ngathiti tunyotire ni ndamenya muri anyotu muno no tuhinge riu tuigwe nduna tunyotorore tukwendaga ri ndakwira mukiuma haha ri muthikiriria koragwo ena selection ori arenda aigwa ndona mutwara wega ni ngumuhinga bottom na gikuniko na soda wa fanta twende nuona tukiingira gacai-ini ri ukunyotoka ta andu agithi andu agithi ni maretitwo mikawa ino minene bururi-ini professionals magana matatu ni maretitwo ni maretagirwo ki maririo uria mategu support matiangi agenda irari ya kumera marerirwo magarie masapoti matiangi matanambia kwirwo ri breakfast matanambia kwirwo maraingirire thaa imwe cia utuku gaire kengire tondu kwenda kuga ni kunjigua kuingira gwa tuku ndaiga we ndare kengire ndirio munini maingira andu agethi andu agethi menyerete marigo boiro na ni uria me marakara mararĩaga na marakara marambire marareherwo thubu ngamenya matire maigua thubu marareheirwo French onion soup Naikuru butternut squash soup in olive oil ere methemba ekio ndoni kena ngata mareaga 17 Mike yes marareheirwo mathubu mana macagũre andu agethi matinacagũra maratukania cocktail Wauga agenda irare ya guthondeka sha irare ya kurigiriria migomo ya university acha irare ya gutigirira matiangi ndakanoka me president matikana mo support kararo magithi mundu kwao ndenda kwao arendwo kwao ndakarugame kwao nikio maretitwo mauma hauri matanambia kwaria ri na mathira maya mothe mareirwo ni wa munyoro tamaka gweno era andike email ya kuherera thirikari amere ni sorry tamaka ndo maranywa thubu matieretwo kiria marerwo marerwo nigetha merwo ri maraheirwo shredded chicken sauteed in hoisin served with onion fried rice. Isi ni ya ya Muranga. Muranga sa. Ayo ni soda. Acio ni mairo soda na mega. Ndio ndu thimate toko mayo macini cia kiria cia nguo. Kuracoka kura na andu matariaga irio cia guku rua kou. Githi ari arua noma. Acio marete irio nyama. Australian beef. Grass fed in the lush Tara Valley near Melbourne.
Ndio. Doni no ciora marekera tissue. Hindi orauga marari o ri. Bodyguard iria cikurehete anene ri. Ciraruta meo parking lot. It's not funny. Orauga ti fan. No igwa mari ici. Kuracoka ru marareherwo dessert. Ne dessert. Ndoga irathire githemera. Ndereba. Irathire githemera. Bodyguard mararuta meo ground bro. Metairia nene. Makero mathome marute wira special. Hindi marareherwo dessert. Dessert ni riko. Dessert ru marareherwo riri macadamia nuts topped with vanilla ice cream. Toffee pudding, caramelized Dutch apple steamed pudding frozen with chocolate mousse and lemon cheese cake. Ndereba cieko. Sharuta meo kuria ground bro. Kai githurano giki kina ngoma. Agonene ni uri ngoma. Wow, nene ni uri ngoma. Yani in total mararire 1.5 million. Adwiyala. Marari andu magana matatu. Marari 1.5 million. Let me do. Me, I want to do maths. You know me, I love pesa. Yes. Do you love money? Yes, I do. Me, I love money. I love money very much. Ate marari ado. Marari ado. Marari ire 1.3. 1.5 million. Matare maraheo cia muhuko. Cia guthima kigura tisio. 1.5 divided by. Marari 300 attendees. Kowo per plate is 5,000. It's fair. Ni fair. Todo niki wajiko ri. Wajiko ni kagogo. Maracoka ri. Maraheo. Gatagati-ini ka ngiri 30 na ngiri 100. Kuringana na uria wiiritie. Kuringana na uria riu cimeretie hea. Na aria magitemirwo tene. If Rugurua Metha was a person. Umarugurua Metha we. Kenya, my motherland. I love you, babe. Yes. Thutha wa kuheo mbeca ici ciothe ri. Marainoka. Na marainoka ri. Na marero matigana cagure matiangi kana kumuteithiriria na njira yothe ri. Arimu a university ni maragoma. Primary marigire ni 2 term. Primary ri. Ino irio. Bekwe na matare maheo bia ginya tha ici a primary. Acho no ganathari. Matie marakinyerio ri. Anathari can wait. Matakire marakinya zedi. Haya, gakwire. Wona maundu goku kamaka. Riu ogwo ru makerekeria maundu macio ri. Ona ginya president arari ku. Ndu maundu mau afterwards. Riu nake mekuria mathiko-ini ri. Munene wa munini wa munene wa bururi ni araririe. Arauga athuri matige kuhitha atumia ao. Aria mena atumia ingi. O bururi utige mathina. Mathina gwiciria ru haria marokira ri. Maroka kuri atumia. Saira akuruta wira ni andu kuhitha atumia. Jubara diraigira madera. Marero athuri thai. Athuri marero athuri munini wa munene wa bururi. Professor. Mathiko. I blame wa Munyoro. Athuri munene. Athuri tigai kuhithe nyumu na atumia ingi. Kai. Undu ucio ramakia nginya munene wa bururi. Ararugama. Arauga ndaigua kwa gwetwo guku horo wa atumia ingi. Na ndona recho no andora uru. Kire. Inde na korioro. We nginya ramwira recho githe ni ndue maundu makwa githe ndieraga andu. No anga ni ndi handu hithite kindu. Githe ndui nowe. Tiga no tufia tunini twakorea ri. Ntukwenda muno baba. Twaku tuni. Twakukura tu. Michezo ke muthuri muge igaka muthuri. Gake na nyumba yake. Hey, mwakireke tuthomero mohoro. Twambe tuthomero mohoro coka ndina cai muingi muno. Uriko? Ndina cai muingi muno. Wow. O kou turari. Nginya wa mucoba tuthomero mohoro kuhiro mwega. Mucoba nikeka. Kai ndina horo mwega tuthomero mohoro. Ari uriko? Nigetha kunyitithanirie na ingi haha tuthomero mohoro. Mutikambe kuhera mitambo. Rugembe tu. Bitupeleke tuthomero mohoro kuire. Ndina nginya cai international. Abotiga na international. The British nekerekire my namesake.
Homa